nduri nawe but you have power kaya muri muhehi nyari wao kinyira miaka 10 uri amen hatara kumara wa mira class 8 hatara wa mira form 4 nikiwa chivete no kurutithia ratu guku no kwenja kware makanga kunywa joy cia irimu no atumia wa mutumia huthiritwo maigano hanetio maigano idarere reu ne recover the wasted moment. That's why you have to revival now. Oh yes. For all your church atrasha tianago. Kanisa ne kwa kwambereria. Oh yes. The church will go ahead. Oh yes. Ayo ndio kero merere. Ana kelme ko tigacho himoke kanisa. Oh yes. Aturi ne bako shoka kanisa. Kanisa ndiko kono sile tumia ika. Oh yes. Wisakipindua. Nikipindue. Nikipindue. Mpaka kisiwe tena. Oh yes. Lakini atakuja mwenyewe. Hallelujah. Na mimi nitampe. Oh yes. Sema atanipe. Atanipe. Ambia aliye karibu na wewe utapewa. Utapewa. Omwera utapewa. Utapewa. Nitamodosho kiende tatu to priesthood. Omwera utapewa. Utapewa. Waigera wako kiende omwera utapewa. Utapewa. Hallelujah. Oya ni kanisa priesthood. Oh yes. Oya we are all priests. And Jesus is high priest. Kwa wotano ya priest. Rendo gita priest. Oshioke muri gaini. Oh yes. Omwera tere. Matuko marea. Matuko marea. Nemagira. Kai wakwa. Niakohe hinya. Wagocoka kuo. Miaka mugwanja. Power of resilience. Power of coming back. Power of revival. Tanyitira mutu shogu. Hallelujah. Tanyitira mutu shogu. Bisho muda tanyitira reverend Mwangi todo. Nimenya hari yake roru numuri. Sasa melewa sasa nishikie. Hallelujah. Ndio kuna tele muthuri uyu. Miaka mugo turutenda wira kundu no kana yo mutumia. Andu ni moyo we muthiru. Tondu kai energy ya kuruta wira moka mugoja. Wakulima na kulithia. Ite ti mundu mukuru. Ite mundu muhoreku. Koguo rafa nini oi? Kamwana gakanida kani. Uyu mamaliza. Harako akathia leo. Nikimutumirite ngarikia. Na kekai wa iguru. Agikuruka ha Daudi. Henda kuvu. Akimutua mwanake. Yes. Akimwe energy. Akirira bati makombuka gataje. Ucio niwe njatagirira. Ati muno ninayagira. Kamanyono agakoikaga ibo. Ucio niwe njatagirira. Simple. Ucio. Charinde ucio. Warwino ucio niwe. Yes. Rutiye haha. Tukuthikeria ruo rwa mwiri. Ni ati Ngai eno hotu wa gutua mwiritu. When God starts working on you. Yes. I don't know how much Bishop Joshua or Patrick, Pastor Reverend Patrick preach to us. Ngai arutire Hana Lea asinganio Sara wira. Mutumia kiriti miaka 8 agicokio workshop. Uterasi gikirwo jaru. Hega kariga thiaga na senator. Gagithuka. Mwana kwa hora ngita kanitha kinjira ndimwenderie. Tonda mire kanitha ni thuku injini. Na ndiye ndira mukora. Ndamitwarira hara hamwe ni. Kiuga ndirenda injini njeru. Bodi ndia hutirio. No injini kigirwo. Ngai no age kuhutia guku. No anyite ngoro. Ametue ya mundu mwithi. Ogwa anyite uterus. Yari the ferry. Mutumia miaka 6. Akigathe. Akihangira njeru. Shushu agicokio workshop. Dawa yake ya mucokio workshop. Amen. Miakera yurite. Amen mo. Miakotera yone twari. Oh yes. Miakotera yone muhiki. Miakotera yone muturume. Miakotera yone johi. Oh yes. Miakotera yone funky. Miakotera yone waganu. Miakotera yone kohendio. Oh yes. Akwehero. Yes. Ndio shoke mugwanja. Umena na kere. Amen. Can I tell you something? Yes. Rava ni sire tene jakufaranina. Na kumbe miakeno mugwanja. Boriria amwirete na amuhe no cia ciaraga. Na irare mugoda wa Rafani, cumbe wa Rafani, dawa cia Rafani, koguo no ruongagirira. Maheni ne mari amuheneti makumunere ari. Roru rwake no rwaikire. Nginya rocini rumwe. Erio irara ke. Kimera riu ni hingo. Ni guthie riu. Riu ni gukuku. Riu ni kuhura weru.
na gutire kugira thoguo horo riu nego thie hatire mundu turagira horo tondu Ngai akwira ukariu tuthie riu nego kura sasa songa no ndugathi moko matheri Ravani oe Jakufa kainuka moko matheri na mutumia we congo uguo niguo mubangiire maria mothe bangiirwo kou mbere tukainuka na congo na uinukio tari muka na no gakuoe mutheni ugacoka kwanyu gecagi maria maretio ni anabia wana maria mareirio kwago Biblia inaga cikaire thi cigethondeka ũhoro waku Biblia yugaga atiriri matikũgirio macamanie nĩ mabange nĩ mathondeke itharaita ona rĩo matiragirio no itharaita rĩu rĩ rĩtikagĩrĩra wĩra-inĩ warĩo rĩtikagacĩra. Mũthuri ndendete kũmakia akaja niĩ ndikuwa mũcinga niĩ mũcinga no wana ndingĩenda itharaita rĩrakoragwo narĩo Ngai itharaita rĩrakoragwo narĩo na ngui itharaita na ngui na niĩ ona ngui ĩyo no njĩtane yũke haha muone ĩna ngĩraga ũguo ngĩthi kĩora gathinani gaikara nja ndatwa kũinũka ĩtũranaga na haha ĩteng'eraga mbere gĩcokaga thutha no nĩ ngui na itharaita ndagũrĩte ingĩrĩka ũguo ona mũthigari no kũra tũkĩrora nĩ maheni kiuga reke njĩtie kĩhũra thimũ gwake hatiarĩ hana nĩ ta kilomita 1 rehe itharaita rĩrĩa noke na ngui kana ngui ĩyo na itharaita rĩu makinya ũguo rĩ ngui ĩgĩkoma na ĩgĩthuguma hau na ĩgĩkoma biũ nginya ũkĩra gũthi ndĩokĩrire ĩgĩkoma biũ na nĩwe mũtugo wa ngui ĩkĩikara handũ na nĩ hũnu ĩikaraga ĩkamũthondeka tũikaragĩte gatũthondeka kona ngui ĩyo nĩ atwaga tũthondeka tũikaragĩte ĩgatũthondeka no nĩmaugira heria ngui ĩno haha ũgwĩtaga ngui ĩyo nĩ ũgũtwĩraga njũru na ũkĩra gũthondeka thuri tondũ ĩikaraga ĩgathondeka thuri. Akiruta itharaita rĩrĩa arĩ gucio ũguo tuonio rĩrathaga rĩa konjiro rĩa iburi rĩkũnjaga kwĩrũhuo rĩgĩcoka na thutha akiuga no Ngai no hũthĩrĩtwo nĩ mũndũ ũru gũtirĩ itharaita rĩake ngui na itharaita hatirĩ kĩarutire wĩra ndahoya arĩa mena ngui nĩ matharaita mahũgũkane arore na thutha na no ngui ĩkome na ngui na mathondeke. Ĩkome na thugume na mathondeke twaragaria njĩra cia nduma ciria ciothe igeragĩrwo nĩ andũ a nduma iria ciothe igeragĩrwo nĩ aninani twacikoma rĩu in the name of Jesus. Reverend Mwangi, I have a prophecy for you. I have a prophecy for you and the pastors. As you are standing, mimi nimesimama na niko na mguu sele sijachoka tunasimama hapa na nyinyi sasa na priest. I lead to you. When Hiram king of Tyre, listen to me, pastors, businessmen. Do you have businessmen here? Can I see the hands, the business people? Steve West, mwana biashara? Watu wa biashara weka mkono juu. Amen. So I'm talking to you all. Naongelesha nyote. When Hiram king of Tyre heard that Solomon had been anointed king to succeed his father David, he sent his envoys to Solomon because he had always been on friendly terms with David. Odo abere tamuhoera kugia adu megutuka friendly to you in business and in the ministry. Amen. May they be friendly. Amen. Not hypocrites. Yes. Hypocrites today must leave us. Amen. Hey. Mimi leo sifanyi sana. Niko na hawa watu hapa. Watafanya hiyo. Hypocrites must leave. Yes. You are right. Yes. Ona kora hamu nurako rega tokoro hiki murabanga. Na ni maheni. Arenda kuria kanya mugaku tu. Kanyocoka nĩrĩirie mĩaka 7 akĩra mũhuko agũtige ndarakũra ũmũthĩ Ngai kũmũharakisha kũra na nĩwe kũhihinya thimũ ruototia we mwene wathiĩ ũkore thimũ ĩyo horie ũmenya ũnabii nĩ ũhingire. Ujue unabii umetimika. Akohe mũndũ worire na nĩwe wagĩrĩire gũkorwo waku. Mungu ampindue agũcokerie akagwe kĩndũ gĩaku kĩagunire na mũndũ. Mungu akipindue akilete hicho ako kũrĩ andũ marĩ masupport ministry ĩno makĩhekwo hanini makĩũra. Ngai amapindue macoke gũkũ Kristo arĩa marĩ akure arĩa marĩ itore wagatare othe marĩ.
marehe bagi icio na rori icio na mbeca icio tũrĩhĩrie mĩaka yarĩa anake na mangĩruta wĩra na maranyua njohi cia ibango twacikania rĩu njohi icio moke mambe hama ici moke mahũrage ngita ici moke makuage njukua ici moke mahunjie mĩaka yarĩa ya kwĩnjuist naisha. Come on, kole namategua na ruo mwĩrĩre hakuhĩ tamu yarĩa is over. Utirada komenya ithuĩ Ngai ũrĩa arahũrire andũ na kwĩrire hakĩambĩrĩria matoyo nĩ au matarĩ rĩtwa matarĩ mũtongoria matoyo maumaga ha maratũma nginya president abute ministers rĩ Ngai no arahũre kĩhinya ta kĩu gĩkũbutĩre gĩbute ngoma iria imaica-inĩ maku mabutwo ma minister mothe manduma ngoro-inĩ yaku mabutwo mothe Ngai arahũra hinya ũtoĩkaine kũrĩa arauma ũrĩa tugaga wega wake ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ ũrĩa ũtariĩ hinya ũrĩa wagĩire igũrũ rĩa Mariamu mũirĩtu ũtoĩ mũndũrũme gũgĩũka hinya igũrũ wake na ndĩrenda kũmũharĩrĩria haha mwĩharĩrie for war tondũ when you are entering new dispensation you are entering to new temptations. New dispensation comes with temptations. Rejection, kumanda uri rejectwo na gatumwo githaka mucego kireo to kwa kwari guthinje rejected to gatumwo ambire kugĩa na viva ya kugirwo oka mucie na mburi tikitigwo theri aria mauma mucie kuria marugamirire mburi tondu ni etwo ona no gwitwo utaitwa tondu hebe no ri kinya uria we na ruhia onie he mundu ungi anyite ruhia apinduriwe ruhia ruria na maguta apinduriwe mpaka yule mwenye haki afike pale amwagiliwe maguta maku matiraitĩrĩrio mũndũ ũngĩ ona korwo ndũrĩ mũciĩ no rĩrwo wĩhekaheke na utapinduliwa ũrĩa uma mũciĩ acoke kwĩ mbũri ũrĩa uma kwĩ mbũri athiĩ kwĩ rũhĩa rwa maguta itapinduliwa sasa itapinduliwa yes na wakinya hau new dispensation yokaga na bara yayo na mahetia mehia maũndũ maneka ũkahetia handũ wana mess that should not send you to blame. Biblia ugaga rĩu gũtigũcoka gũcirithio Mũyahudi kana Mũyunani mũndũrũme kana mũndũ wa nja. And to those who are in Christ there is no condemnation. Mara mahetoku nĩ matigwo na ũrĩa moĩ wewe roka we mkulima nĩ ũrũmagĩrĩra mai ma ng'ombe nĩ rekiria namo mkulima akamarũmĩrĩra akahande namo wewe mũrĩmi tũrũmĩrĩire mai ma andũ are you a farmer thumu no akĩũrenda mũndũ makĩona na wĩkĩra ũkorera kwa nduko ndora mũkĩnyaga na kĩte ũgũcirĩtia thikũruga ona vigiranda kupika watu kinye tahara komenya ũguo wasio mkulima nekato tiga wakulima marũmĩrĩre ng'ombe yeteithia makoya ndio tuachie wakulima sisi tunasonga na Ngai nĩ ahũthĩraga kĩũndũ kĩhana mehia nĩgetha kwambararie tondũ Mariamu arĩ na ihu na mane marĩ na ihu atangĩtarĩria ihu atangĩhota kuga nĩ rĩao ũguo ndĩrona meciria kĩarĩ kĩrathimo no Mariamu aikĩririo into controversy aikĩririo in the world of controversy tondũ na ihu we nowe ũramenya hatirĩ mũndũrũme ndenda ũkũria we mwarĩgu akĩinũka ũmũthĩ akwĩra na ihu ona wa Bishop Maina yo ndo tainũke mũciĩ kwĩra atĩ na ihu amũrie nĩ rĩao kwĩra nĩ rĩa roho mũngĩthiĩ nginya kwa roho ũmũnyitĩte guo tũthiĩ nginya roho kahiũ ha maitũ twathiĩ kwa roho agĩkorwo tũcio mũnitĩra roho umĩra roho ndũngĩthũkania mwana wewe kwa roho ena mũkwanjũ angĩthĩra mũkwanjũ kwa roho roho atarĩrie ũrekira mwana ũguo nĩkĩ ũguo rĩarĩ ihu controversial rĩarĩ ihu rĩna mathĩna
kanitha kwao na kiathire tondu yuthi othe arona githaria pasa wao arona mundu muhia kironeka githaria ne roho but horona ro wa mani uyu ngoro ine ne mwire atiriri kirio gaciara agakora muhonokia koguo tiga komakio ne controversy ĩrĩa ĩ haha ũguo no gũkahinga ona maũndũ maya ũrona magĩkwo nĩ athĩni nĩ marathĩtwo mĩaka 15 mĩthiru nĩ mũigai augĩte kũhĩndĩ ndĩa nyama ndĩa nyeki ikanyitana na nĩ ikaumbuthũra ndĩa nyama na no guo kũrathire controversy-inĩ the prophecy comes. Maria no aciarire controversy-inĩ ya Daudi agadaciarĩtwo nĩ Jesse in the controversy, that is where you win. The other one are Goliath, Omuane Goliath, Omuane Ahana, Hallelujah. Hallelujah. I want to say this. Number 3, you know that because of the war age against my father David from all sides, he could not build a temple for the name of the Lord his God until the Lord put his enemies under his feet. The Fafari said your name Bara, Mena Yode. The Kata Hotel Waka. Now they got a monkey when you tamuno, Sakai. Maybe during my time I never did these meetings. Todo worry. I'm going to take your name Bara, Mena Yode. Oh, I don't know if that got to walk up. Don't you say your name, Bala, Mena. Nowhere, I can't get ready. Nowhere, get to me to get a die. Are you hearing me? See, you can't to get a die. You can't to take it. No more you are party. But now the Lord has God, my God, has given me rest. At you gave me. Neither had to die on this Raymond. Neither that jacket. Kirafa teki modo de kaira marwa no do time ira wo to do muri amutire miti verse 7 aterera hira mu aibiri oguo nyakenira muno na kigatha ngai akira ndo cyo okete atereri ye mwere Stroimaniro I have received the message he sent me to me and I will do all you want kumani na leo no will no longer be your answer. You not be taking no. No is not your answer. So that you may do what your father did do. So that you may do what your fathers did do. You walk the path. But so that you may build the temple. Amen. Come on, lift up your hands to heaven. You know mikono yako juu. You know mikono yako juu vizuri.